mwiroreri geithika watinda ate ithu twi sawa sawa ne gwiraga ati utuonaga ro haha thinacara no rimwe ne turi kurehera kamera tukunie behind the scenes me hariria maria mothe tutindaga namo almost the whole day nigetha tukorwo tugikurehera tabarire ino no na ithu ni tukenaga tondu ni twandikagira messages ona no tugire ni mathaa rimwe mathiraga nigetha tuhote gucokia kiuria giaku waine wa muthenya umuthi tuna Dr. Lilian Wangui, she's a gynecologist tu abere guka guku gwitu kogwo ti mugeni ni kioro na hatire gacai gake haha ona kana tumai no tumai ni ekunyuite ona karaji wa gikorerera ndagitari no gagutukite muno Asha raji atha 11 tiraji no raji complete yes all right so tugokorwo nake na muthenya umuthi turenda kurora horo igi miscarriages na icio nicio tukurora kana uhoro wigi kuma kwanda nigetha ndagitari atutaririe hindire tuohanda nigetha tukinye guciarwo tugura tuona kana kana karunyitite muko-ini deno yagirirwo ni kuya kahinda kaigana niri tungiuga ni miscarriage itaringi yauma before kahinda kaigana atia karibu daktari ni ngatho Wambui na ningenete gukorwo haha na ni wega ni wira uria mwega uthiete na mbere gukorwo kiruta na githomithia eroreria itu tugacokia ngatho tondu ni mwathani ututeithagia ndagitari rimwe tungikunengera kothi ino itu ungiuga kaba kuria wadi niguo mundu na iheo ciake iria Ngai amuhete arutithie wira uria kwagiririe by the way tuhote gutungata andu ake sometimes ni heanaga namba yaku ni magukinyagira na ni mokaga na tukahota kwaraniria nao na kumarigita no kumuhe uteithio ria tungihota mutumia mwe ndiraririkana ndagutumire is a lady okoretwo like around 4 or 5 pregnancies na one confession ari nayo gagati akinyagia oro mieri 3 igekate nda yake cikauma no na tutakinyite ku tondu ndina confessions nyingi cia tumia gukuhe ndagitari nigetha tuhote guthoma tondu ru ni tumite ndirakenora arwaru itu matwaranaga na ithwe tuthia tu graduatete so ruto haria tu hagucokia ciuria ni makinyite ginya handu ha kwiiturura magatu trust na makearia so first of all Dr. Lilian tugiuga tiriri tutana kinya hari miscarriage ni kuga mutumia ni atwikire pregnant what is the process of pregnancy na hitarege ginya taira ni ndonire mundu roriria kiuria tiriri when after how long do I know I'm pregnant you know right. You don't know to very simple but to people how are doing so tabe tumenye mundu you know the process of pregnancy ne wa conceive na ifate wikara kahinda kaigana ate nigetha rutu keri horo wa miscarriage ni turi na gashira twatema okay process ya pregnancy ri na githungu tumitaga kana uteithio ria tuheaga arwaru aitu ri ni preconception care riu mutumia akinya handu akauga riu no nyende kuohanda ni ndirenda kugia mwana kaingi na kaingi andu matioi ati ona hindi yo no uthio uke one ndagitari utari na thina wire ndagitari nie ni ndakinya handu ndirenda kuohanda riu wokari ni tukoya history ni tugukorwo tukirora kana no ukorwo na maundu mangituma wohanda ikorwo na mathina no ukorwo na ndwari cingi affected no kuohe ndawa nyuaga na tugaguthomithia ungikiohanda no ndukuoho umenye umuthi maundu maria ugwithema tutigetie ciumia cia guconfirm ati ni wohete nda kogwo undu wa mbere ni atumia makorwo agwibanga mundu agabanga ni ndirohanda kaingi ni kuhofanirio especially first born no githombo kiria twina kiondo uria tuthiete na mbere ri ni wega ugabanga maundu-ini mothe riu dalili ya mbere ya gukorwo ni wohete ndari ni ku miss period tondu kahinda ka mweri niko period oguo karetwo ni kahinda ka mweri o mweri angikorwo ina thina wa period ni ukuona kahinda gaku ka mweri na angigikorwo riu kahinda ka mweri ni karugirira na ni ugikoretwo ukigerie kuhanda na ugeka maundu maria makiagirire ni wega riu uthio thimwo ona karugite thutha wa thikũ 4-5 githimi simple na githimi kia mathumo ni gikuonia kana wohete ndaka ndohete nda riu warikia gu confirm yes ni wega ugathio kona ndagitari tene atumia itu ni mamenyerete mokaga maigwa kana kambiria guthaka riu angiko uma hatika-ini kana gwati-ini wa kugia miscarriage no lose opportunity yo na ni ungiukire na twanga tuone wewe na risk ya nda kuma tukurigite kogwo ni wega wa confirm wone ndagitari wa confirm wi muritu riu wona ndagitari ni akena wa gwika confirmation yake ni mawi muritu na ni mugwika mathabu maria tugaga turona ndeno wohire kana rina na
iria twitaga expected day of delivery, mwana agoka muthenya muna. Kihinda kiu kuma riria wohire nda na riria mwana agoka gikoragwo ciumia 40 weeks. Good. 40 weeks. Koguo niguo tuke hau haria riu uhoro uria turariririo muthi. Yes. Miscarriage ni riria ndeo yauma itakinyitie ciumia 20. Shinia 20 weeks. 20 weeks. Riu ndaingiuma reke nguhe mfano wina kana ndo tugukiwa tari guciara no wi ciumia 30. Riu tutigweta miscarriage ne madona kinyia 40 no tukumita preterm birth. Kana kangikorwo unfortunately mwana ni akua itagwo still birth. No miscarriage ni nda iria cirauma tene. The first half ya pregnancy kaingi na kaingi riria kana kau ka ciumia 20 gatangi survive. Riu yo ni twitaga miscarriage. Na miscarriage nikoragwo na maundu maingi around it ona tutanathi mwena wa udagitari tondu kaingi na kaingi andu aya mohete ndari nowe na mwene ndendo twanga mui riu ndewe ngiuma ona mutigiaga social support mutigiaga andu mungiaria ruo ruria muragerera rege ona ithue andu ta muingi ni tuhothagia miscarriage da ciumia irauma ina ciumia mugwanja andu kamake ni ukuheo kangi no ni loss he mutumio na nduramenya ona agendete rugendo ruhana atia twangarai na infertility ni ikarite muno koguo miscarriage ne hatakagiriria atumia tondu ndwihota kwiaria ndukuhota kwaria na andu na ndukuona support na ni mahinyagiriria meciria muno ona tukiaragia uhoro wa kumarigita medically ni wega njuge teneo psychological support ni very important riria tukwaria uhoro wa miscarriage. Good, that's a very good foundation. Nini goda gushoka na thutha hore hanini tondu ukoraga topic imu ona tugithomaga yori ukoraga uhoro wa ndagitari kwaria ukorwo ni uguteithia nginya maybe gukora haria tutekuhutitie no gweta point njega muno uga ati turi atumia agikorwo fiu mundu tigaga gakuhofanirio ta first born sacio uga kana re matwiraga nie ndirari na koiro ria karokire endo no how ona kana ni ndirameretie gataka ngimacokete kuheoga China ni uritwira kana ni kega ndiracoka ndiraigwa Canada taira ndrone mutumia ugi urathekanagia Facebook akiuga ati katawa kaure is what brought forth kana gakwa kamia ketandatu so ndirenda kwaria uhoro wako muno koguo so but tugicoka hita ringi thutha haha no atwira atiriri akorwo fiu ti kuhofanirio na ni twiredi we are ready to get pregnant na ni tugite fiu ni tukuhada na tukugia mwana ni tufatarite gwika gukuona ndagitari ni atia urenda twiharirie kana what are the advantages cia guka gukuona ndagitari bere tutanehariria kuhada woka kuona ndagitari tukwambiria basic ona utananite na ndagitari ni uguthimwo pressure yaku ni njega kilo ni njega tondu kwa muhiano ungikon kilo cia iguru muno best ni risk ya miscarriage. Yes ungiuka rimwe wina kilo 120 no ngwire project iyo ya kugia mwana uko miaka ndithiete muno ri about hold 6 months to lose weight niguo to reduce risk ya complication nyingi cioka ni undu wa obesity. Riu icio ona ni ithimi mbere haria wagithimo ni nurse riu waingira ringa ikuria rugano rwaku wina miaka igana ni ukoragwo na ndawa nyuagwo muthenya ni ukoragwo na ndwari wanathinjwo no ukorwo na ni uri thina wa mugongo na twanga mugongo riu urekirwo operation muthenya mieri iri mugongo cio nduhonete wega nona na pregnancy riu twathie through health history yaku tukona kana we fit kweli we tayari kuhada kana he maundu manini tukwenda gucenjeria oko ni ta ndawa twanga ni kwa na thina wa pressure no riu ni uranyua ndawa ni njega no ndawa icio ititwaranaga na uhoro wa kuhada ni gutuma nda yume kana ni guthukia ciga cia mwana agifom riu tugakwira wonene na ndagitari waku wa pressure umwire riu ni utwite cira ni urenda kuhada agucenjerie ndawa icio uheo ndawa iria cingitwarana uhoro wa pregnancy koguo ni maundu maingi tuthima ona maundu simple ta anemia ni ugukora riu thakame ithi riu wohada thakame yaku ithi ni yaku kana ya mwana riu nginya ngoro no inoge ni kuhura thakame tondu ithi koguo tugeka kindu tuta optimize ukiohada eno ri we ugima waku wa mwiri at the best niguo hote gukua mundu ungi thiini waku calcium ni muroraga tondu nyonaga ta twakua tu mundu tutu twendete muno calcium ta tushindanaga nao calcium na vitamin D
calcium na vitamin D ni tukurora tondu mwana ni akuoya muno kuma mutumia na interestingly gwiciria ni undu uria riu turuta mawira tutura kundu ta guku studio ndagika cia gwatariwa gutire ungithima andu calcium ta Nairobi ino ni gicunje kinene calcium githi na vitamin D koguo ona tukoria kiria uriaga diet yaku kana balance ona tugakwira maundu mamwe ungithe mako ni ukiendete gacohi riu ni ugitigana na njohi ni ugicemania na andu magucagia thigara na ndawa cia mithemba ingi riu ukamwira maundu maya ari matingitwarana na uhoro wa gukua pregnancy so riu tugagigukinyithia niguo ugiuka kuhanda ri health yaku ikorwo at its best riu ukiuma how still he ndawa tuheanaga folic acid. Folic acid ni ya bata muno hari brain na spinal cord development ya ciana twaga wana gukorwo na madaita mari horo ata spina bifida mugongo wa mwana itahinganite mathina mau mamwe ni moka ni undu wa lack of folic acid na folic acid tutihota kuiga jiganu mwiri-ini koguo mutumia atua itua ni arenda kuhanda agiro akwambiriria folic acid mweri umwe mbere atohete ona terero hada. What about maybe to wotani na eto ikarete maybe you're not planning to get pregnant ona kana ni ureketie, is it safe haria tumia kunywa folic acid even hatari pregnancy preparation? It is ti joru no reke tuge hindi otohete ndari nduramifatara na kiwango kiu kia mundu ohete koguo eno urona irio iniri ni kuiganite weika no okko ni urahariria mwana ri ni ukwenda wongerere dose ya folic acid koguo folic acid ya diet ni gutuigana angiko tutiri airituka tutiri na mifango ya kugia turutaga ku folic acid Dr. Lilian vegetables especially greens na matunda yes. Nice no na riu taru he mutumio guikarite hau na ni hindi marehariria ni hindi tariki iritu ukarahikire riu ni gatho mundu keciria reciria ona otokite gutwirana ni weciria reciria riu tondu aingi o uria twauga mokaga already ambiriria folic acid ni ugukorwo witeithĩtie na njira nene. Good. Aya, thank you so much. Na ni uri by the etwarie maybe preparation preconception care. Good, preconception care. At least I know to athoma kaundu. Riu ndagitari tukihatwara metha ya miscarriage. Ati no atwira 40 weeks ni ciagirire. No atwira kuri na indo citagwo stillbirth, no atwira horo ige preterm, no atwira atiriri miscarriage ni mugaga ni before 20 weeks. Tondu mwana ucio uma ona the developed world dangi survive ciiga ciake it developed koguo niyo itagwo miscarriage na miscarriage ni ikiro types of miscarriages he kindu twita threatened miscarriage ndadira uma diumete no ni ronia dalili ni kuma yauma threatened igoka incomplete ni auma nuthu indo ingene ciatigwo nyungu-ini he miscarriage riu iria egiuma yothe by the time ona kinya thibitari ni complete miscarriage wathi motu kauga yes urari murito no riu uhoro ucio wothe ni urikite kuma na ya mwisho missed miscarriage ngienda kwaririria muno ya bere threatened miscarriage tondu hau heno teithio munene muno tamaka tukwaria ciothe lili tutige gutiga uguo kairitu gaitu ici threatened miscarriage tondu ndona tahe handu ndashemania nayo nie mwene riu ni ukorwo ni murito ni confirmite acoke ukona thakame riu hau ndenda guteterithia atumia itu ni mahitagia tondu mona gathakame kanini akuga karari o gathakame kanini akatigana na uhoro ucio ndagika ya guka riu ati tumurigithika tumuhe uteithio ni twikire incomplete kana complete no ngiuka hindi stage a threatened kwina ndawa na kwina uteithio tungikuhe uteithagia gicunji kinene muno gia tumia makona threatened miscarriage koguo uhoro wa gutwika wina ka bleeding kanini henge ndagitari witu Dr. Gugu eraga tumia makajira nie ndagitari ndĩreciragia ndathomire ngiona ni implantation bleeding aisha any bleeding in pregnancy ndukerigite mucie ukawarie na ndagitari tondu hau oko ni threatened ni tuguteithia
nyume jahani ni ya miscarriage. Okay, you are allowed to. Ona kumaja kwanyu gututeithagia tondu ni turehagira kaundu kangi tutekuitaru githe ndona we are discussing about miscarriage, but imagine wateithia tumia ingi muno na preconception counseling. Rĩu rĩ bleeding ĩno nayo rĩ no ikorwo dalili ya mbere ya ũgwati wa nda ya mũkiha. Na nĩ tũĩ nda ya mũkiha nĩ life threatening. Ĩngĩtuthũka kũu mũkiha-inĩ rĩ mũtumia nĩ ableedaga na ona atumia nĩ tũruzaga, mũtumia agakua tondũ uma nda ya mũkiha. Rĩu ũngĩiginoga thakame kau kanini rĩmwe nĩ reha hatika nene muno ũgoka too late. Koguo ĩyo threatened miscarriage nĩ wega atumia mamenye any bleeding. Onana na daitari kaba kwire ni threatened ti ectopic huthira dawa eno bleeding ne guthira na pregnancy ithie na mbere. Iri ingienda kuguteterithia ni missed miscarriage. Yes. Missed miscarriage rĩu ciumia ici cia mbere especially ici cia mbere mieri itatu ya mbere ri. Kaingĩ na kaingĩ datikaingĩ na kaingĩ ndroigwa mwana agithaka. Dalili nicio ituteithagia wakoni uraira ngoro miruke igano perfume ici ni irakurema no horo cio ni urakuhatika muno hagakinya handu twanga ni kiumia gya kenda kanana ukaigua hiyo na appetite ni yoka ni ndatiga kuira ngoro we ukera Ngai ni thengio thina ni wanjeherera no he ndagitari yo ti sign njega to riu ngwiyuria atiriri kana ndeo ri mwana ucio ni arakwirire nda ndona bleed no ni akwirira nda na symptoms cia pregnancy tondu hormone yathira ugacoka normal. But it may be in our discharge, Dr. Lilian. Heka udogo na tondu kindu kimwe Ngai agenageria discharge twatumia discharge gaka turutaga it really helps us ne twalataga muno kumenya tondu tugiona ni umenyaga this is not tinie Rĩu we mũritũ rĩ discharge ndĩngĩtũteithia muno tondu ndiracenjia yagwo ko constant nditũ ndĩ na mũruke na ndĩrĩ na thakame. But gukire andu atumia manjiraga atiriri Dr. Lilian ati ndi mũritũ but wambui discharge yakwera nuga full yani iyo ni infection. Ũritũ ndwagĩrĩirwo gũka na discharge iranunga ũritũ ndwagĩrĩirwo gũka na discharge atĩyo nyingĩ muno kana ĩragũcina. Discharge ona ti undu wagi gukorwo ugiciria ukauga ati ino ni discharge yoritu ino gutire discharge yoritu. Koguo riu ucio uragia missed miscarriage ri science cia gukorwo no wohete nda cingehera uguo na nduri ciehagira hari ya kiumia kia 14 weeks hau ni ukuigua no atiga kuira ngoro muno no ahota kuria nyama oko ni iremete no haha ni ciumia 10 na ni wokira nduri handu ni wega wonane na ndagitari tondu riu angigikwira ndari no nginya ukirito. Oh my goodness, yes. We atumia ithe tukafatarite tugakora mwathani atuigire muraika Mikaeli hari atwire karibu tutikanagerere maundu mange because I think what we go through is already so much enough. What do you think, Dr. Lilian? Yes, now ni nyingi no Ngai nake ni agituhete grace na tutiganageria ni atuhea grace tukahota gukua mothe niguo ko ni athuri makuaga twana ni tungihuhagia guku tungigia kamwe horo ucio ona kamwe ni ndirona gakirema tondu by the time it is 3 months ambie kundugirwo ni gitunguru na gutahika marikirie thabarĩ so well turathi na mbere wega na tugucokora ru thiini wa gicunji gia keri mandugathie haraya na ona korwo turathoma uhoro wa atumia muthuri ni ngwira gugaikara ugatega gutu tondu rona no uteithie partner waku no hote kumuteithiriria maundu-ini mamwe waigua ukamenya ukamwira he ndiraigwite ndagitari akiwete kaundu itareke turumirire so that is it tugucokora riu 22488 ni ngwira ndugetikire nguririe ciuria ndeika we no ukorwo na experience na kaundu kau ugereire no gakorwo na weight gukira kiuria kiria ni ndirakuriria koguo ni gukorwo gekega tondu kena experience yaku we mwene ukiiturura na ni tuguteithania koguo ndugathie haraya. Jitagwo Lois Ng'endo Njoroge kana Magibitha Gariene na tugikungwira miaka 10 ya Inoro tukauga ni thengio mwiroreri ni gutwarana na ithuĩ kahinda kau gothe na miaka yothe tura celebrate nawe so happy birthday Inoro at 10. Teke na We Go Boda. Chanua Jam, Fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style.
Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni, nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona gutu na guo wa bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We muguri, wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya. Iri shama na ne kuheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano. Sitiomaga ona singirara. Ne huthu na ciesama. Mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Jehova ne mũrĩithi wakwa ndireke doikeda jage ajara haga uredio inorenye kiduru akadogo wegera Jehova niwe mũrĩithi wakwa rũgambĩrwo thimũ yaku hihinya *860*414#. Hikia sonam oko hikia mwale wa nyina ule amoni ni savi ogima wa papa wito umenya ti undu wa guthaka naguo uguthakaga na muoyo wake. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe A25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. ntwashokereria mwiroreri witu geithika muno makiria ro ringi akorwo hita ringi wehwe haria matuma hamwe na ithwe kana ni hindu anyitera hamwe na ithwe karibu sana. Twina Dr. Lilian Wangui ne gynecologist witu, one of our resident gynecologists na twaragiriria muno makiria uhoro wigi atumia na maundu macio mothe na muthenya umuthe turaro uhoro wigi miscarriage he kaundu kamwe atuthomithia atwira atiriri da area normal funeral tugika na nginya mĩeri kenda ibatie kunina at least 40 weeks no hitarenge no tumurie tiri tugithia no kana no gaciro maybe earlier than that kana hitarenge kwi amwe maugaga atiri ni mwana akwa ni acireirwo kana matuko makwa maria ndandikirwo IDD ni mekatia ni makira but on the other hand atwira ati miscarriage tugimita ni miscarriage akorwo mwana ni umwa mbere ya ciumia 20 ciumia 20 ni mĩeri igana ĩno na nuthu
ina na nuthu so before 4.5 months yo ni miscarriage tondu gakana gatige survive the ishoro na kagiuma na ni atuhe types of miscarriage, threatened miscarriage auga wona thakame hindi yo we murito tiga kuona gathakame tu arafu mairirie we wakona tatengera thibitari na riu ninge ni tuma haha ugu hari uhoro wige missed miscarriage na nicio rathi na mbere gutwariria ni tutigiti haha complete na incomplete yes riu incomplete ni ukoretwo riu no aura significantly riu woka thibitari twahura mbica ultrasound tukona riu tutiri mwana turona nyungu no turona clots kuindo itigarite nyungu ti theru no gutire mwana riu iyo niyo twitaga incomplete ni uko ki bleed ona wathimwo ni tugukora muromo wa nyungu ni muhinguku koguo incomplete atikiri undu tungika tiga tukuhe dawa riu yani tutinge save mwana ni aumite kana ndariho riu ni guteithia nyungu clean fio niguo tige ku bleed tondu gigetigwo guo ni ku bleed muno na ni ukugia ginya infection riu ni tuteithagia tumia either tukakuhe dawa nyungu itherie yo nyene kana oko ni uraura muno na tutire na mathaa ma gukuhe dawa wi hatikaine ugathi guthambio na tumia ingi ni mauga ni ndathambio by the way na ngugo da ukuria hau ni watumia muga guthambio hau ni watumia mauga uhoro wa guthambio muno riu angiko ni uraura muno riu twathambia nyungu ya therari naturally nyungu ni ihingaga bleeding igekatia igathira na nikio ni important ungikona bleed yo incomplete tondu twanona atumia nie ne bakakwira ni njoi ni ndaurire ni njoi ni miscarriage no ndokire thibitari aroka thutha wa 4 weeks tondu riu weciragia kura hanini ni ateanirio horo ucio wa gukorwo na nda na accept ni miscarriage no ndanabuatirira we eihuria niko ni complete ukona ni oka thutha wa ciumia 4 ithano twanona ugakore na infection abridete we kidakaraiwe na anemia ginya thakame ni guire koguo ni wega onoko ureciria ni wa bleed we hakiri cia kuigokwira ni yauma yothe oke uthime tu hakikishe ni yauma yothe tondu ngetigwo kuu na indo itigitwo kuu na thakame na clots ni kurehe thina ucio wa infection na continued bleeding Dr. complete okay so Dr. Lina ntikirie gocoki haha miscarriage haha missed miscarriage no twende hitarige ku understand atiriri ne ugiri ate mutumia de kuma na tarigida na realize na hormones cio ginya cia gutuika pregnant ni cithirire heke ndwe kuona ama retareke tutareke riu hau ni watukania slow learners haha missed miscarriage mystery ni mwana wa kwirira nda akwira nda no ndanauma that's why is missed no wa missed tondu naturally ona ogiciria ri angikone agikua ri naturally ali ona hau akiriho hatu magucokerere tondu riri ngirwa atiriri ni tuga missed na no atwira ate he handu mutumia gukinya iguage ginya ki hormones ici ni cithirire ndarigwa atiriri kai gutari kindu kiumire gitikuma riu mwana akua ri ginya oko ni ta njoguo placenta area koragwo gituhe hormone iyo ya pregnancy beta HCG ire tuma mundu aire ngoro na maundu ta mauri igathira mwiri-ini igathie thi fiu no de kuma da kura hatiri undu akona no akauma na dalili cia gukorwo hete ndari nicio iguthira riu ungikorwo nduninite mieri 3 na dalili urari nayo ethire ni wega wone ndagitari to riu tukuhura mbica tukona riu ri mwana wa ntuge kwa muhiano mwana wa ciumia kendari ni twiguko kuona ngoro ikihura riu tukona niturona mwana no ngoro ndiraho riu ucio mwana ni akwirire riu yo niyo missed na riu missed ungeikara na missed we at least up to ciumia 2-3 mwiri naguo ni hotaga gwithondeka ni ugukwa ndungeikara na missed mwaka ona katari gudirarigwo oka thibita niko karuta mugukaruta ruto ni gimurona tukumuhe dawa yume ni nyungu ithere kana riu tumwire uhoro wa guthambio iyo guthie theater no ne tuge no adunia mithemba mingi ni ndiriri ni ciora nawe acokeria ngai ngatho nathie na mbere na muturire wake maximum akinina mweri ni akwambiriria ki riu kura tondu mwiri naguo ni urona ri kindu gikiri
gitire muoyo ti kindu kia guko kwi mwiri-indi riu ni kurehe uhoro ucio wa gukorwo ni kwambiriria ndeo ikuma riu kogo ndirageria ku imagine atumia me kuraihu na thibitari maybe taringi you know ta gwitu Laikipia ndi gutetagira muno rimwe ni ndi mutwara inyothe gwitu Laikipia na ni ukona niki gitumaga rimwe at least you talk about Laikipia kundu ta Samburu kundu ta Isiolo kundu ta Garissa kundu ta you know Wajir Marsabit kundu ate thibitari mwe Dr. Lilian nas tondu no amenya ku maita maingi medical center ukoragwo ni ta nurse kana gukora hita ringi ni emu yani ona gukora maybe ona ndare yakinya emu no ndirakura gitio kiria ndagitaru ciakoragwo hetwo you know almost being worshipped tondu hita ringi nake dio ni atia nginya Ngai amaheaga grace andu a dispensary ndukana maire ukoraga kuhega tao karigwo endi to no nginya kona ujuzi wa guthondeka mirimu yo ihothe niwe wina ciana niwe wina ironda niwe wina shosho niwe wina atumia arito koguo ni makona uge muingi muno na magacoka mena experience ni kuruta wihika kahinda kanene no nginya nawe ugathoma ugaikaraga ukiongagira githomo tondu we niwe wihoketwo ni andu ayo ni tukwaria na ndendwa le ongerere kanyamu amongerere kanyamu niguo tondu mandigitari na arimu I think ni andu mufatarite na borithi acio ni andu ndoraga atatu ngona ni mafatarite kuririkanwo so you can imagine mutumia ucio kunene Dr. Lilian na taringi ndanona kanyaga guka thibitari but I like it that no uga mwiri wina a natural way of ni kumenya tukurekereria ekuma tari period kana ne gukorwo edito na no ikorwo ejiro icenjetie rangi no riu hindi yo riu akiambiriria kurari na ni aroye murito ri hindi yo na dispensary iri okuraihu ni wega riu athie hindi ngi riu mutumia tocio angithie ri ni anina mieri tantuwe mieri ina ona ka dispensary kau kanini ni kari na machine ona ko ni kari akakoka hana karumbeta twaigiragira ndogo tukaigua ngoro ya mwa twatara matuko maku na tutiraigua ngoro ya mwana ekuhura ri riu ni ukwirwo uthie mbere thibitari nene ukahurwo bisha na riu hau ni ukuona anja yaku wow thank you so much na gushire digushire tiga mithembe na no gatwe na miscarriage hindira tugaga nginya tugushirororo ciothe tondu hindi mwene ngenaga twambiriria topic ugakora atio na hitaringi maundu maria tutegubatie kuhutia ugakora me relevant na topic teyo tuge taringi haha uguo gwetire ha stillbirth ni ndiramenya ni utwirire wege yo tutigiuga ni miscarriage but ciana icire itifataranagia wira muingi gukora ati ni muguciteithia gu survive kana hitaringi nigetha tuge ati ni stillbirth why should we not call it a miscarriage ili hali mwana uyo ka before 40 weeks difference purely ni ati mwana uyu angiciarwo ciumia icio akinyite ni agu survive kada agu survive angikonda agu survive ni miscarriage na kuma 20 weeks kuikuruka ciana icio iti survivaga no ungiciara ona ciumia 26 28 ona mabururi mamwe kuria me very advanced mwana munini wa ciumia 24 ni agu survive iyo ndingitwo miscarriage miscarriage purely ni nderiera uma ati mwana ucio ona ngiuma no riu ona okonende ya ciumia 20 ni kana orona kena ciega ciothe no gatingi survive riu yo ni classification ya miscarriage riu mwana okuma after 20 weeks na survive to kugeo ni preterm delivery early preterm na late preterm ta 36 35 yo ni late no igimatikona thina no still birth ri ni mwana gukwira nda mwana ongiraciarirwo a survive ni twaiguithania ni he kaundu tuhuthagira riu ri still birth kiria gatuma ngwire ri ni tondu haha tuoka hari nginya preterm ri naho ni ngwendo tutaririe tondu ni ukoraga andu ni ma confuse gatiriri kana kau gatirari gakinyu kana kau gatirakinyetie matuko kana kau ni gakurindo and all the terminologies tuhuthagira ciothe so ni ukoraga andu ni makoragwo na riri tashwishia still birth and preterm so preterm ni uriku Dr. Lilian ni mwana uciaritwo atakinyetie 37 weeks tugire muthenya uria wirago wa gutanya kana gaku expected date of delivery ithimanaga ka na ciumia 40 no mwana agukinyia ciumia 37 ucio ni mwana mukinyu ucio ti preterm riu kuma 37 na acio mahitukagia hanini nginya 41 iyo ni term riu ndokuga mwana wako okire tene ucio kariria kwagiriire riu kuma riu haha 21 nginya 36 and 6 days iyo ni preterm acio ni twitaga
preterm mwana ũgũciarwo muoyo ũcio nĩ preterm birth no rĩu mwana angĩkwĩra nda gatagatĩ ga 21 weeks and 40 weeks iyo nĩyo still birth. Good. Na gaka dake na kogo kuga ne kuga kana ga 21 weeks orona kono ga survive orota ga 24 tona 24 no rigitani wa gikiro kia iguru fio no ni mara survive kana ne haniga corona complications tona tutweriga still birth na ka preterm iyo ni topic ngima preterm complications ati kendo twetigirite ta mutumia kuheo mwana atakinyitie matuku tondu ni gukora ciega imwe cia mwana ti developed twana tari twa preterm ni turi thina wa maitho kona mwana munini okoni akura ni ekira maitho ni ekira macicio tene muno alio ona standard 1 kana matu ukona mwana ucio na thina wa matu kana ona ciega ingi cia thiini itimachuite koguo ni makoragwo na to challenge to preterms na ni undu tugeragia muno kurigiriria haria tungihota ru tore mutwaraga na thare ni turiko Dr. Lilian to preterm tondu 1 undu wa mbere muno na preterm ni kuhihia mahuri matikoragwo me machua na angĩkorwo mwana ndarahihia ona tiga na ciega ici ingĩka ci formed kai angĩkorwo ndarahihia ndagũikara ndagĩka nyingĩ koguo matwaragwo primarily nursery nĩguo mateithio na ũhoro wa kũhihia stabilize mahuri makona mahinda nursery na ndaona nĩ mekĩragwo cia gũteithia mahuri machue rĩu wa stabilize mwana ũcio nĩ arahihia wega rĩu tugathiĩ ngoro nĩ irakoretwo ya machua tu nituo twana tuingo kuigwa ndirwa na irima ngoro tondu ndirakinyete handu indo ciothe cirekete ate cirahinganite cirabangite tutwaragwo nursery primary ni undu uhoro wa kuhihia na riu support ya ciega iria ingi cingikorwo itarakinyitie full development wa koguo ona gucirwo tukinyitie 40 weeks no kirathika it's a blessing ukinyia ciumia icio 37 ni ukira ngai ni thengi but yo na mutumia tondu especially ta haria tukĩambĩrĩrio gwetire ukorwo hitarĩke mutumia na back pain kana na mathĩna ma mugongo imagine already ihuritumaga ugena getagwo lordosis utekwenda ndo kiendaga so you can also imagine mutumia ucio agikorwo hitarĩke na ruo rwakĩrwa mugongo so hekiure ndirenda gukuria ndagĩtarĩ na ndiũ kana nĩ ngugutukania no na ndagutukania no sa tondu kiri haha ututhomithie gititugo haya ninyonaga riri no atuthomithia tari angikorwo ni threatened miscarriage, incomplete ino ni mithemba ĩrĩa twero ya miscarriages, complete na missed miscarriage ni kuri ingi hitarĩke tungiuga forced kana hitarĩke ingĩciũkaga ni tondu wa maybe medical reasons ona kana hitarĩke inyuĩ mũkona rĩu rĩ kana gakari ona gatakinyetie 20 weeks rĩ kana gatakinyetie nginya ici 21 sorry rĩ ona 37 to 41 o haria watwĩra mwana atĩ kuma 21 ucio ni mwana tũngĩgĩa na tuhote kũrera ona korwo tũkũmũrera na gĩkĩro kĩa hali ya juu nĩ nyonaga tarĩ I remember a case ya mutumia danona pressure ke gathi iguru muno pregnant no akerwa atiriri riu ri tondu haria turi na hatikeno ya mwana waku either ukue kana turute mwana na tondu wewe turani ukugia twana tungiri reka twike ata tugu salvage na kuruta mwana can we call that a miscarriage or can we call that a itagwo the correct term itagwo abortion miscarriage ri na githungu tukuga ni spontaneous hatiri undu mutumia eka watuma undu ucio hanike ni undu wa mukora na akora ni ara bleed kana ni gakwira nda aguthia na mbere na muturire wake no riu abortion ni haria weka kiundu deliberate niguo ndeo ikiate yume of course abortion ni kuriria tari bururi witu ni undu wa mawatho tutitikiritie no heta icio agiko mutumia life yake hatikaini ni tugwika counseling nginya counselor ni multidisciplinary ndagitari waku gynecologist family yaku na muthuri waku tuone riuri deno ingikira haha ri ni urona uria ukoni ta murimo wa higo ni tuge higo ya he uria tuthima higo creatinine higo ici ire ona ci hakuĩ kuhinga riu no uthire dialysis ni undu wa nda murimo wa ngoro he mirimu ya ngoro itatwaranaga no horo ni uhoro wa kufa kupona either honoke kana koguo riu hindi ni tugwika counseling na procedure ĩrĩa tugwika the correct term ni medical abortion ni undu wa kugitira afya ya mutumia uyu ngirongoreria hau no ngwendaga
tuke nginya hari topic tutingihutio ni ndramenya yo na I know that but ni gwenda tuhutie hanini horo ige blighted ovum no reke twike uguo wona twacokereria nigetha nginya tucoke turie Dr. Lilian atumia ne agwetire tukiambiriria ni mafataraga emotional and psychological support na hi tarege maundu mangi ona nginyagia athuri na hi tarege nigetha turigiririe uria tarege atumia mutuhingukagira mugatwira ati nie ona tiri ya mbere oda yakwa yakinya meri 3 o yakinya meri na igakorwo ni taka pattern kana gacycle gakoragwo ho haha naho ngiteithia atumia itu ate nigetha tuhote kuiga twana tutu na gikeno kia mutumia na muthuri gikinyanire oro riu gicunje gia 3 ndugacererwo to ni ukuhitukwo ni maundu maingi. Ukire mwega mwiroreri wa Inoro TV nie nditawarigia ni ngatho ndiracokia Inoro rigikungwira miaka 10 iyo memerekia kuma riri yahingurire ni ngatho ndiracokeria Inoro ni gukorwo ati ni manyitiriire kuma riri ndanjirie gutwara movies yakwa kou utihingo matathakagira ni ndiramenya Inoro ni mutuharirie maundu maingi mega na ni njetereire Ngai amurathime na gutire guthiora mitambo It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka uweze ku experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mareto kuhariririe Inoro hwaini. Some of these tactics facilitated and were later used to justify arrests, enforced disappearances, and the killings of notable protest organizers. Uthuthuria wa Amnesty International kuonania thirikari ni yahuthirie nenda kuguoroia ayuthi aria mareganaga na watho wa kigina. A most stern warning be and is hereby issued to both candidates. Should any violation of the Electoral Code be repeated by any of them, this committee will consider all penalties under the law. IEBC kuhiurithia musharisha ahuraniri eri agituro kia ubunge Kasipul ni kwagarara watho wa ithurano. Ateti guthimana icoka kabini cithurano nini iri haririirio tariki 27 mweri-ini uyu. Ni kuona arume ni mararirikanwo na muno men with disabilities tondu ni andu mariganagira guku society-ini. Na umuthi ni muthenya wa gukungwira athuri thiini wa thi ni umungetetie. Rete semberiria ai Ria undiraria njanjoro ndani. Ora nyuma murithi. Ini. Muthe hewira muthe ona ni wehuhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you.
mundu o wothe anathukirwo nĩ irio mũtũrĩre-inĩ wao. Hihi nĩkĩ kĩhĩngĩcanaga na gĩgacũngĩrĩria gũthũkĩrwo nĩ irio? Mũthenya wa rũciũ tarĩki 20 mweri ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na Wambui wa Mũturi mena ndagĩtarĩ James Mũgwe magĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya ũhoro wĩgiĩ gũthũkĩrwo nĩ irio na ũrĩa tũngĩmenyerera ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Ndĩrakũnengera mũirĩtu wakwa ũmwe nĩgetha ahote gũthiĩ kũrora ũcio ũngĩ, ndigĩrĩre atĩ nĩahota kwĩhumba ta mũhiki. Twacokereria gicunjĩ gĩa gatatu kana gĩa gũtiriha. Twina Dr. Lilian Wangui nĩ gynecologist kana mũrigiti wa atumia na turarora uhoro wĩgiĩ miscarriages. Ngũririkane ũrorĩgia twĩrire atĩ miscarriage tũngĩtua ku define wega nĩ kuga atĩ nĩ mwana ũrĩa wauma atakinyĩtie wiki kana ciumia 20 atĩ tondũ kumia kana ga 21 gũthiĩ ũguo nginya 24 gũthiĩ ũguo nginya 37 gacereirwo mũno arĩa maceragĩrwo akauga atĩ mwana akwa nĩarakĩririe matuko 41 weeks ũcio nĩ mwana ũngĩhota gũthaitĩrwo na ahote gũsurvive na njĩra ĩgwete. Na mĩthemba mĩingĩ ĩtiganĩte ĩrĩa tũthomithia nĩ tuma harĩ ũguo ha blighted ovum ndagĩtarĩ. Ndĩna kesi ya mũtumia ũrahũrĩire, is it like 2 days ago, aranjĩra werĩ ĩno nĩ nda yake ĩrĩa ararutirwo tondũ athiaga akerwo nĩ mũritũ na nĩoneka nĩ mũritũ but aikarangĩte erĩ akona haiya nĩkĩ itarahana pregnant. Agĩcoka gũthiĩ thibitarĩ akerwo nĩ blighted ovum, akerwo no marutire. Hau tũngĩhaiga category ĩrĩkũ? Blighted ovary ni complication ya muthemba wa pregnancy. Rĩrĩa itumbĩ rĩa mutumia na rĩa muthuri cia nyitana niguo cithondeke mwana. Of course twĩtĩkĩtie nĩ mwana na majority nĩ mwana ũgũkũra na twahũra mbica tukona nĩ mwana ũrakũra na mwana wĩna ngoro ũrahũra. Blighted ovary na hau harĩ molar pregnancy nĩ nguga hanini rĩ. Rĩrĩa itumbĩ rĩa muthuri na mutumia rĩacemania rĩ, rĩu mokaga na chromosomes matumbĩ maya. Chromosomes ici nĩcio cithondekaga mũndũ. He chromosome ĩrĩa ĩgũkũhe maitho, he ya ngoro, he ya mahũri, yani ciĩga ciothe cia kana. Rĩu nĩ ũndũ wa itũmi ona ithuĩ tũtoĩ kana ona ũthuthuria ũtarĩ wa korwo ũkĩmenya rĩ, chromosome icio fertilization ya happen, chromosome ikora. Rĩu fertilization ya happen rĩ, kamũhuko karĩa gakuaga mwana rĩ nĩ gakuoneka. Njogu ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra ĩkahe mwana irio rĩ na nĩyo ĩrutaga pregnancy hormone nĩ gũkũra. Koguo wathima pregnancy hormone ni positive, nginya dalili cia gũkorwo wĩ mũritũ wĩ nacio. No wakinya harĩa tureka scan kuma ciumia 7 rĩ turona kamuhuko, tutirona mwana. Rimwe tugakiuga no ikorwo ni tene thiũke thutha wa ciumia igĩrĩ tukarora ningĩ tukona hatirĩ mwana. Iyo niyo twitaga blighted ovum. No rĩu ona twacenjagia ĩtagwo unembryonic, embryo nĩ kana, rĩu ĩno unembryo ndĩrĩ na mwana. Na rĩu tondũ hatikĩrĩ mwana rĩ, no nginya rĩu nayo ĩgakorwo tarĩ miscarriage, nayo no nginya yume. Either tukuhe dawa kana ũgĩthambio. Okay. No molar pregnancy to nĩ ũkoria mũthenya ũngĩ. No thĩna o ũcio wa chromosome. Yani wamenya kenjokagie tene nĩ tene. Kĩũria gĩta kana he mũndũ ũgũtigwo niĩ yakwa yarĩ mola kata ngĩgweta mola. Rĩu mola nayo no thĩna wa chromosome. Itumbĩ kawaida rĩ nĩ fertilizagwo nĩ sperm ĩmwe. Rĩu ũgakorwo nĩ fertilizagwo nĩ sperm 2, chromosome igatukanĩrwo. Rĩu rĩ ũkohanda no kĩrĩa kĩrakũra kũu thĩinĩ ti mwana. Wahũrwo mbica turona nduma kũu, tuona tarĩ tumĩta hailstorm, tarĩ mbura ĩno ya bebe. Wekwo scan rĩ tuonaga indo ciĩ kũu. Wĩ pregnant kwanza mũno hormone cia mola ci igũrũ biũ. No hatirĩ ĩyo no complication ya harĩa fertilization iki happen. Na ĩyo no nginya ĩyo ndĩnyuagĩrwo dawa nĩ gũthambio nĩ ũndũ wa risk ya very heavy bleeding. Rĩu icio tũngĩciĩkĩra complications cia
early pregnancy ti miscarriage ne harari mwana ne kuma rauma no ino ha hatiari mwana okay okay ohoro niguo cio twinaguo mucii riu njuri atiriri ndagitari ugate sperm imwe niyo ifertilizer gake itumbiri mwe mutumia koguo ni kugate mundu wina to twins ne sperm inya you know asha twins ne tofauti mutumia ni we ndereba wa twins itumbiriri either regae maita meri very yari ria fertilizwo riu hau niho kuigwa ta identical twins kana mutumia akorwo ni aruta matumbe meri mafertilizwo o itumbe na sperm riu ukagia twins sperm moja tu iyo yake remwe hau ni hagia thina riu koguo tugeta riu aya tondu ni ndikuonie mutumia njui murathime twana tu 4 quadruplets riu hau ngakirigwo ni either arutire itumbe rikiga maita mana no hinya twanga matumbe meri makiga maita meri kana very rare matumbe mana o itumbe especially oko twanga twana tuti identical ni matumbe mana o mwana tofauti na o sperm tofauti oh yes o itumbe na sperm yake daktari gogwira kiria kirathekia twarikia tabarira ona no ange producer itoreke de mushuke imagine she's blessed with 4 quadruplets wow tamaka ni tukwaria ndeto icio twarikia nona atuhe tips ni agutwira atwira ni atia atwira kana ni umetire preconception care counseling ni athire akiheo teithio kana folic acid ndakorwo ni ekire overdose to kuroro horo cio so dagitari ndina kiuria kingi kia experience ya atumia ukoraga hitarege mundu ena twins but kana kamwega ka miscarriage mugenage yani mukoro mwihamite tondu ndahota guthithurio kiuria giki koguo agikiurio later bring it on so good ona nguciria ni wamenya haria ndirokira so ugakora maybe mutumia na twins but kamwega kauma ndiye gageciria atia gatiga aka kangi gagikura nikuo yes riu eo tumitaga vanishing twins ugathie ni wohanda wi mwathiki ni wathi clinic tene ni twakuhura mbica ndai na ciumia mugwanja twakwira nuona tuona gaka ni kana kamwe ni ngoro yake gaka ni kangi kainge na kaigwe na vanishing twin kana kumari ni ugukona ka bleeding wokari twakwira anga uyu mweri riu anga tutirona heartbeat gwiciria hau niho thakame no urona irauma no uyu ngiri ni turona mwega kaige na kaige uyu utari na problem ni survivaga muno mangiko matirashare indo ta placenta jogu oko ni aya ti identical fratano mundu ni itumbe na sperm yake uria twaria gaka kangi ni gakuma no ni heda watu kumuhe niguo ndika interfere tukigeria gu support ino ereka uyu urakura no gatigwo na kamwe no gatwarithia thafari kana ona ni ukuona mwana neyo tureta blighted over riu yo tutigagwo guo oko ne kuma ne kauma yure kana he uria mwiri ngai ni atuheire mwiri wina ugi muno kamenya giki tikindu kiratuteithia hati kundu iratutwara ukona o uria murathi mugifollowaga na bisha tondu ni gufatara ukorwo uka kwi ndagitari kaingi ukona blighted of yo ni ekatia ni ya shirinki ugatigwo na ki na mwana omwe yes koguo nona bleeding nekio ndiratetirithia bleeding any bleeding in pregnancy I come tondu ndoi what is happening na no uteithike tondu wahota guthie o bleed na tuma to twins na kamwe ni kagia rigiririo gakure no tondu ni wa mairiria ri gaka affect nginya uyu ungi makaumote na bleeding ndagitari ndimarumiririe kiuria kingi kumateithiriria na kiuria kingi ni riri ekuma thakame redo ria yumaga ya periods kana we can see a different discoloration kana rangi ungi tofauti wa thakame icenjagia rangi kuringana na kahinda karia yoya kuma haria yumire nginya kukahahanja okoro ni gathakame kanini ni ga go take time twanga karaurire ira no turakona umuthi koguo gakigera njira yo ya guikuruka ri ni ka undergo kindu tita oxidation yuma pink haria red ekiuma igoka kahana brown ingeni na matuko meri ni guka black koguo tugaga any form of bleeding black
ni akirari brown ndirari sure ndirari icio ciothe ni thakame pink red black brown greenish yo ni infection yo ni tuku deal nayo tofauti no haria tugire ndadiri discharge ati ya kawaida ungiona discharge we murito ni wegoka ukagwetera ndagitari tugakirora twaguteiria no bleeding is pink red brown and black kuringana na how much oko ni thakame nyingi rauma nuona ekuma hau kogwo okay bright red very red oko ti nyingi muno a bit dark red ori rathie kinyihanyihaga brown na black okay wewe maundu ni macio mwiroreri akorwo na kiuria kingi itikira gutigituma tondu wagifuatiriria nginya thiini wa social handle citu nicio X Instagram TikTok twikwo YouTube ndirakwire nturambiririe gwikira tabara thiini wa YouTube kogwo ni tuguhota gurumira na tune kiuria giaku ni tukioyaga na nikio raigwa nginya references cio turahe ndagitari ntondu tuthomaga all your suggestions all your comment complimentaries ona mwere gwetu mwetu mundu agokira tu na roho muru kaigwa tu ni watu shinora ona cio no tugaga hallelujah leta ciothe ni citu tuko na itago shock absorber kogwo ni ngatho mundu twaja signal cingiura athikiriria signal ciurite gutiri undu matatwiraga so thank you so much nto cithomaga na tukahota gukurumiriria na utanatwira kuria tungikuruta ri so ninyonete atumia makigerera very painful pain na no gumenyaga topic ino ya miscarriage tiririkia and especially ugakora mutumia arakwira atiriri after every 3 months 4 months kiria gakwa gikauma ni wonaga me very emotionally affected kimeshiria mumateithagia ate and also mutumia otu kwa njira nguhi ukinyagio roda yakinyia hana ntasaiko ga pattern ga gwicokere kaumari tukumuteithia ate okay riski imwe nene muno ya ndakuma ni akoro wana ndayanauma kogwo ungiko wana giande kauma ni wega wohanda the next time ukona na ndagitari tene fiu twa confirm wina nda na mwana eho oro a heartbeat ri he dawa tugukuhe dawa tugukuhe cia kunyitirira ndeyo na he uthuthuria tugwika ungiuka ndaciumite nyingaingi tondu okoni ta ndaithatu inya ni tukurwa ni infection ni uhoro wa thakame guklotie ni nyungu yaku ingikorwo ina thina maundu ta polyps fibroids iratuma ni tuguthuthuria ni kiratuma nda cikare ikiumaga na tukwire ri ungikohanda ringi ono tari uroha uke he dawa tugukuhe before na wohanda immediately he dawa tugukuhe cia gusupport the pregnancy kogwo matiga kwe ngoro aingi ni makao makwite ngoro tondu maita mana matano no uria ni ndimomagiriria ri unfortunately uhoro wa kuoha ndari naguo ni uri timeline wakinya menopause ri uhoro wa kuoha nda naturally ni ugwikate giginyana niguo wone ni weka your best na ngai enda ni agutanahira good ndugukurako ngoragwo Upper Hill guku Nairobi nyumba itagwo 40 suits iriganitie na Kenyatta National Hospital gorofa ya mugwanja room 701 asante na tugukinye hau mwiroreri witu ni twiragwo ni mugikuyu ati ungiaga gutiga ndungikora utatiga ndakora na ni nguririkanagia kaingi ugima mwega mwiroro tugukinya ndagitari tugweteire tuona kana gakinya 40 weeks ona kana kahinda karia kagirire ga guciarwo ona kiuno kirathimo kingi ni ngwiraga maita maingi ukaririkana gucokeria ngai ngatho bye bye god bless